Unyui wa njohi na ndawa cia kulevya nĩ kĩndũ kĩmwe kĩgũmĩire andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, mũno makĩria mbeũ njĩthĩ, aingĩ ao matekũhota kuma mũtũrĩre ũcio, gũkũ aingĩ ao magĩkua na angĩ magĩtigara gwĩka maũndũ ma ũrathoni. Bara ya kũhĩtana na kĩng'ũki gĩkĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ bara thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere kuma mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta mĩaka 3.5 mĩthiru kwanĩrĩra bara ya kũnina njohi cia ibango gũkũ bũrũri-inĩ. Every single day na ile yote ambayo iko haramu yote imwagwe, yote straight na hakuna discussion. Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ: mũndũ no ahote kwĩruta ũkombo-inĩ ũyũ? Cemania na Joel Waithoka kuma mwena wa Gatitu ha Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, ũrĩa hau kabere gwa kahinda ka mĩaka 10 akoretwo arĩ ũkombo-inĩ ũyũ, gũkũ thutha-inĩ ũcio agĩtuĩka mũndũ wa kũgarũrũka na gũtuĩka ũteithio kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa manaremererwo kuma mũtũrĩre ũcio. Niĩ personally nĩ ngereire hau mĩkuru ĩyo rĩ, nĩ ngereire, koguo niĩ na njuge in my experience nĩ ndanyuaga mũno rĩrĩa itoĩ kĩrĩa kĩa ndumaga thiĩ kũnyua, ndiamenyaga wega, na rĩrĩa ndokire tũkĩaria na andũ makĩnjiguithia ngĩona kĩrĩa kĩhĩngĩcaga. Hau kabere Waithoka aneka maũndũ ma magigi marĩa ona rĩu ndetĩkagia atĩ nĩwe wekaga rĩrĩa arĩ mũtũrĩre ũcio, gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire akorwo akĩgarũrũka. Niĩ kwaria na kuga family, tondũ ndahĩtĩria andũ a family mũno na maũndũ maingĩ, tondũ ndihotaga gũkũria mũciĩ, tondũ family yakwa yakorwo very much affected, makahinga maũndũ mao nĩguo manyite. Na rĩu rĩrĩa ndagĩthire ngeragia na andũ ngĩkĩmenya there is a better way to solve ũhoro ũyũ wĩ thĩinĩ wakwa rĩ, mũndũ angĩyaria rĩ noke ateithio nĩ andũ angĩ rĩ, mũndũ nĩ ekwĩmenya. Kuma atiga mĩtugo ĩyo, Waithoka augĩte mũtũrĩre wake nĩ wagĩrĩte na akĩgĩa na family. Niĩ personally rĩu I have a family, ndĩna mũtumia na ciana, kuma ndatiga njohi rĩ, mũtũrĩre wakwa nginya money wise na mũtũrĩre na socially nginya andũ maka accept back to the community. Mũciĩ wa gũthaitĩra andũ arĩa maremereirwo kuma mũtũrĩre ũyũ wa njohi na ndawa cia kulevya wa Athena, ũrĩa Waithoka ambĩrĩirie thutha wa kuma mũtũrĩre wa njohi cia kulevya, nĩ gĩikaro gĩkoretwo kĩrĩ na ũteithio mũnene kũrĩ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa njohi o ũndũ ũmwe na ndawa cia kulevya, gũkũ thutha-inĩ ũcio makĩgarũrũka thutha wa kũrigitwo kuo gwa kahinda ka mĩeri 3. And 2 years ago Ngai agĩtũteithia tũkĩhota gwaka mũciĩ ũyũ nĩguo tũhote gũteithanĩrĩria na andũ arĩa makoragwo momirwo nĩ ũtũro wao, ũrĩa mũndũ akona mũtũro wake rĩngĩ na akorwo aingĩrire indo ta njohi kana ndawa cia kulevya kana mũciĩ tuonekana mũndũ ũyũ na agĩteithĩke aingĩrane na jamii community nĩguo tũhote, tondũ ta youth thaa ici nĩ tũrakĩmenya kwĩna andũ aingĩ marageria gũbacĩrĩra, koguo twenda tũteithanie nao tũcokie andũ aitũ mũciĩ, nĩguo angĩkorwo nĩ maũndũ makiumaga mũciĩ kana marĩa mangĩ mũndũ agĩkorana naguo wĩra-inĩ, handũ mũndũ akũhĩngĩcĩka rĩmwe mũndũ nĩendaga kwĩyaria, nĩguo twendaga rĩu gũka tũgacokanĩrĩria meciria tũkamenya ũrĩa tũngĩhota gũkũra. Nĩ gĩikaro gĩkoretwo kĩrĩ na ũteithio mũnene kũrĩ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa njohi o ũndũ ũmwe na ndawa cia kulevya, gũkũ thutha-inĩ ũcio makĩgarũrũka thutha wa kũrigitwo kuo gwa kahinda ka mĩeri 3. Amarĩtwa njĩtagwo Kamau wa Gatehi na gwitũ nĩ Kitale, no ndokire gũkũ Thika nĩ ũndũ wa thukuru. Ndarĩ mũnyui wa njohi na ndawa cia ibango, ndahũthĩraga thigara, bangi, mũgũka, mĩraa icio ciothe.
no ukinya handu ngiona muturire wakwa urathie uru na gitua ikinya ria gucenjia. I'm a counselor by profession. I hold a master's degree in counseling psychology, and I've been working with recovering addicts since the year 2015. It is not an easy journey. It is a journey that needs a lot of patience. It's a journey that needs a lot of love, a lot of understanding, because most of families come broken because of what addicts have been going through without knowing that addiction is a disease. But once you get to understand and hear them and listen to them, you are able to walk a journey with them because they come from somewhere to some other. Kirengeda kwira anake niriri matige mageria muno matige kunywa njohi icio ni undu muturire wao ni wa bata muno. Ngiribotera Gikuyu TV, ritwa riakwa ni Muiruri Johnmo.